Finally, Triza ni akorwo address ndeto ciake na muthongo uyu kuona riria magwika video hamwe. Video icio ni ikoragwo trend muno na igatiga andu na miario. Andu makiuga ino ni thabari iria Triza kirorete nayo kuria Germany na kauhotekeku ka eri aya gukorwo na ndugu ya kiwendo. Andu makoretwo makiuria Triza kana she has moved on kuma riria agikorirwo akiuma gwake mweri muhituku, na Triza ndakoretwo agitariria ndeto ino makiria ino irekira andu wagagu ikigiwe na muthungu uyu. Kona Triza arakoretwo tu akiaddress ndeto igie ndugu yake na makeup artist wake, akiuga no ndugu tu yake wira menayo, no ndeto ino ikigie muthungu uyu. Ndeto ino ikoretwo igitiga andu magiciriria kwina kaundu makiria wira tu karathie na mbere. Triza ndagikoretwo akiaria icio no muthenya wa umuthi riria gikorirwo gikinya kuria gwa Kameme agucemanagia na Gathemba, Chef Gathemba na muthoni wa Kirumba ni akorirwo akiaddress ndeto yake na muthungu uyu, na niho Triza agikorirwo akiuga she has not moved on. We no guthie na mbere arathie na mbere na gwethana na mawira, akiuga ati we na muthungu uyu no wira tu mararuta, na akorwo agitheria ndeto icio ikoretwo tunua-ini twa andu na meciria-ini ma andu. Akiuga ati we na muthungu uyu they are just in a work relationship na ati muthungu uyu ni boss wake. Triza akionekana gukinya mwisho miario no ikoretwo igithie na mbere kana meciria ma ati Triza no akorwo agithie kuria Germany na muthungu uyu kuona ndugu yao ni ikoretwo ikiguciriria miario muno ya Akenya. Ndeto iria Triza agikorwo address o riria guthiete kuria kwa Kameme kuria akorirwo agikunda cai wake live. Ndigutenderithia ndeto icio makiria ndaciaria to uria cianginyira. Make sure no turn on your notification o subscribe niguo hingo ciothe ndugahitukwo ni ndeto. Tucemanie na next one.